Itora rĩa Kalole nĩ ithuĩro rĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2018 na rĩambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa aikari a mĩena ĩtiganĩte ya itũũra rĩnene rĩa Kalole nĩ gũcokanĩrĩra hamwe thutha wa mĩtũrĩre yao gũthararĩrio nĩ mũihũro wa maĩ ma mbura marĩa mathũkagirie mĩciĩ yao. Aikari aya maugĩte thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kuma mathamĩre itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mũrimũ wa malaria ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra makome thibitarĩ-inĩ kũrĩa o mweri gũtagaga ciana 20 iria irakomio thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio, na nĩ thĩna ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ gũkorwo itũũra rĩrĩ rĩkoragwo hakuhĩ na mũtitũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gĩtumĩro kĩa rwagĩ. Changamoto zetu sana hapa ni malaria. Malaria hii haswa ni vile tunakaa karibu na msitu. Wageni tuliondolewa na maji sehemu hiyo ya ng'ambo, tukaja huku na kung'ang'ana kwetu tukajenga, lakini sasa hii msitu ndio una mazingira ya umbu, ndio tunapata sana malaria. Kuringana na aikari aya kumaririria mĩtũrĩre yao yatharariirio nĩ mũihũro wa maĩ ma mbura mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ, na nĩkĩo aingĩ ao matakoretwo na ũhoti wa kwĩgũrĩra neti cia kwĩgitĩra kumana na rwagĩ ta ũrĩa mandagĩtarĩ makoretwo makĩmataara. Kuna changamoto nyingi sana watu nazipata katika hii malaria, maanake imezidi sana. Kuna hasa watoto huwa wanapitia sana katika malaria, wanakohoa, mwili moto. Yani hata mambo mengi sana katika malaria, hata tukuwapeleka kule tunaambikana tulale ndani ya neti. Sasa kulala ndani ya neti ni uwe uko nayo hiyo neti, na kama hauna tunaishi hivyo hivyo. Aikari aya makĩamũkĩra neti itarĩ na marĩhi kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩ makenereire ũteithio, makiuga mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ gũcenjia na matigane na thabarĩ cia gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. No ona kũrĩ ũguo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti, o makĩmiũria onayo mateithĩrĩrie na neti, amwĩria mahetwo itirĩ igana. Watu 3,000 hivi, takriban 3,000 wameathiriwa. Kando na ugonjwa wa korona, malaria iko juu sana sehemu hii, na dispensary ilituomba kama tutaweza sisi wenyewe tufike upande huu tuje tuone vile tunavyoweza kuwasaidia. Tunashukuru kwa kuletewa hizi vitu za msaada wa Karisa Foundation. Tunashukuru, tulikuwa tuna shida ya neti. Mahali hapa tulikuwa tunapata ugonjwa malaria, lakini kutokea leo tutaipuka hizi vitu za malaria. Itũũra rĩrĩ rĩa Kalole nĩ irathĩro rĩrerĩkana rĩkoragwo na aikari 3,000 ĩdini na mbere athiĩ na mbere kwĩyongerera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.